ati ngai hatari nganja tugiaga hinya ni kumenya uria twihokete ndari hindi akorwo ni hinya tukoragwo na ucamba ni kumenya ni twihokete ngai utari worwo ni hinya rito riake riro kigocwo rito riake riro barara muno makeria weru-ini nduturagwo weru ni umagwo makumbi ni mahoreragio ni tondu ngai witu hamwe na ithi thaa 10 kahitukia ndagika 38 rito riakwa ri wakarura wanyitu ni rushini rwega geto Wanjiru wa Fausto ni ndirakena ni undu wa turakorwo tugitwarana nawe makiria ari a Monday morning turahoya grace ya Ngai ithie na mbere na gutwarana na ithwe tondu utugi wa mwathani uri iguru riawe kana uri iguru ritu maundu mothe ni makoragwo mari mahoreru na ni gukoragwo na thayo nguririkana rimwe riria aturi thiini wa kuhinyiririka kana riria aturi thiini wa ruo kana riria twina guoya wa uria guguikara mundu rimwe ni aremagwo ni kugoca ritwa ria Ngai kana ni waga hinya wa kuhota kumutungatira wa kuhota kumuinira wa kuhota kuhura he na kurugaruga na gukena no riri turaririkania atiriri tutikanareke maundu macio magwetwo haha ugu nginya wakarura akorwo agikwira rimwe weru nugumagwo kuria weru-ini gutituragwo ni wega ukaririkana hindi ria we weru-ini rimwe ni hakoragwo na hinya wa kugoca na kuririkana gucokia ngatho turaririkanio kiroko kia umuthi tutikanariganirwo ni gucokia ngatho turi weru-ini tukanariganirwo ni gutungatira Ngai uyu ona ria twi thina-ini tondu nowe ungihota guturuta thiini wa thina uria turi ngurikana Paulo na Sila riria mari thina-ini matiatigire kugoca ritwa riake matiatigire kumuinira na matiatigire kuga ni mwega nake Ngai ni okire na akimahonokia onawe ndukanatige kuga wega wa Ngai ndukanatige kurahama wiko make ikara ukenaga thiini wa ritwa riake thiini wa mathina in the midst of troubles ndukanarikie mwathani na ndukanarikie wega wake tondu mukristiano nima no aricemanagia na maundu tikuga ati tondu ni tukihonokete kana ni tugitikitie Ngai tutiricemanagia na miabato na miikoroko ni turicemanagia nayo no riri thiini wa miikoroko ino ri thiini wa gucemania na irima iciri turiciambataga tuhana atia turiciambataga witikio witu tariatia ketwambiriria na witikio ketwambiriria na kwihoka Ngai na gukena muno muno riria tuguthoma kiugo giake gigitumiriria na gigituhe hinya amina amen and amen and amen ciugo thaka muno makiria ciugo njega cia gutwikira hinya rucini ruru rwega ruturathi na mbere na kugoca Ngai na no wega tukuririkania ati no guthi na mbere na gutwandikira no guthi na mbere na gutwariria kutukira kuria kwa Inoro FM Facebook page kutukira kuria kwa Inoro FM YouTube page kana kutukira kuria mwana wa TikTok ya Inoro FM nina SMS ito ni ya 22989 tarushiro wa makoyo ni turakuona ni turona gukumenyagi wa kuria nyakiabi Elbagon mama Ken wa Varisho onake ni turamuona thank you muno Rose wanyo gagikiuga tugithi na mbere na gukihoyanira na makiria ginyagia ona silent listeners aria manyitanagira na ithwe orushini mathaa maya meri Ngai arogwika wega Ngai arokuririkana na Ngai arocemania na mabataro maku amen rĩrĩa mũthete na mbere na gũtwandĩkĩra nĩ ngatho tũgĩcokereria tũgũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri cianyu ũndũ ũmwe na kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na ithaa-inĩ rĩa kerĩ tũkorwo tũkĩoya thimũ nyingĩ o ũrĩa kũngĩhotekeka kwa ihinda rĩrĩ mũhoreria wa makũmbĩ mũndũ gwĩtwo Waithaka wa Thũngũrũrũ. Meri kafuiria mari thiini gitebeba makumbi uonene ikirutana makiihurwo ni kieha onete ta meguthira indi gatagatĩ-inĩ kao
makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi ũkĩra nĩtũgũtonyerera mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgacitũricĩirie na wona twahoto nĩnya nĩwe wahoto tũhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka igũrũ-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ mũhoreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo na makũmbĩ ona rĩu arĩ o muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ndangĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgacitũricĩirie na wona twahotwo nĩnya nĩwe wahotwo kwĩna ngoro nyingĩ ma ciũrĩtwo nĩ hinya nĩ marĩa tũragerera no reke ndĩmũmĩrĩrie na ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athĩngagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgacitũricĩirie na wona twahotwo nĩnya nĩwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgacitũricĩirie na wona twahotwo nĩnya nĩwe wahotwo powerful muhoreria wa makũmbĩ nĩ tondũ nĩ tũkwĩhokete tu arahũka ũhorerie makũmbĩ marĩa mothe mangĩkorwo me thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na wona twahotwo Ngai
gugutuika niwe wahotwo tondu andu aria manona tugwitikitie tondu andu aria manaigua tukiuga ni wikaga Ngai tungikahotwo ni makona hotetwo nawe na ni ndu agitumi kiu tu na tha ciaku nyingi na wendo waku mwingi arauka uhoreri makumbi riu ciendete wega thaa 10:48 kuga no ndagika 12 tu nigetha cikihande wega thaa 11 cia rucini we warahukite mwathani arogocwo we uratuthikiriria Ngai arokwika wega kiumia kiu kiahetoka tokorwo gitina ikaro rio ngirendire no ti gukiuga ati Ngai ndakuhete ihinda ringi ndakuhete opportunity igi ya maundu macio gukinyanira angikorwo arona kwagiriire koguo thie na mbere na kumwihoka uyu ni uria utumaga maria makwite makariuka twanona ariukitie makwite twanona cokanetie maundu mathirite twanona okite kindu kiri gigutuo thata kana gigwitwo thata Ngai agakihe kana agatuma gikigia na maciaro mega koguo mwihoke uthii na mbere na kumweterera na tugagikiuga rucini rwa umuthi ithui turi aria mecagurire gutungatira Ngai thiini wa situation ciothe ithui no tuguthii na mbere na kumutungatira tutigweterera ciana igacira nigetha tumugoce tutigweterera mathire maitu marihike nigetha tumugoce tutigweterera andu aria thiini wa mucii ehere nigetha tumugoce ithui tukumugoca hapa kana hivi sasa egi muno kore kwa 2989 tukugite ntukurora andu eri atatu tukona dama wa karatu na mama Ken wa version tuamona na kanyi dansa ona kerakiuga ni aragituthikiriria. God bless you jiraga wake huyo onawe ubarikiwe sana sana na uwe na Monday njema. Oh yes, na ndori othe merugura mugabo witu marathimo muno na meko wega. Amen. Umuthi ciru ni gwenda Ngai ni aragia na njira nyingi muno makiria na imwe cia Ngai njira iria Ngai aragia nacio ri ni atigaga signs Ngai witu ni aheanaga signs cia kuonania ati undu ucio ni ukuhinga thiini wa kirikaniro ni andu ingi muno Ngai ahete signs Ngai onetie maundu magakorwo ati it's an indication ati maundu macio mothe ni magakorwo magikinyanira na guru cini rwa muthenya wa umuthi ni nguiguaga kuhoya Ngai ndinyihitie muno makiria ni nguiguaga kuhoya Ngai ngigirikaga muno makiria ri tondu wa mundu wothe wirungura mugambo wakwa ati Ngai atutigagire signs cia gutuonia ati ti itheru ni tukuhotana Ngai atutigire sign ndio sign tungimita tena Gikuyu tungitatia sign na Gikuyu Ngai atutigire kimenyithia gia kuonania ati ti itheru ni tukuhotana bara Ngai atutigire kimenyithia gia kuonania ti itheru twathi ni tukuhotana Ngai atutigire kimenyithia gia gutuonia ti itheru hamwe na ithui ni tondu aneka uguo kuma ukiambiriria na ngwenda thome maandiko maria gukorwo ngera muthingi wamo thiini wa thamaki wa keri athamaki wa keri 20 na muhari wa 9 athamaki wa keri 20 na muhari wa 9 na Isaia agicokia atiriri undu uria mwathani egukumenyithie naguo ri ati ni akuhingia uria akwirire ni uyu ukwenda riu kiruru githi na mbere makinya 10 kana gicoke na thutha makinya 10 na Hezekia gicokia atiriri ni uhuthu kiruru guthi na mbere makinya 10 no ni kaba ugicokia na thutha makinya 10 na Isaia akihoya mwathani na mwathani agituma kiruru gicoke na thutha makinya 10 ku gathiini cia nyumba iria yakitwo ni muthamaki Ahazu ritwa ri ithe witu rirogocwo ugithima maandiko maya makoragwo magitariria uhoro wigie muthamaki kana uhoro wigie mundu gwitwo Hezekia ni atumirwo ndumiriri ni mundu gwitwo Isaia ni atumirwo athia kere Hezekia ati ni egukua Isaia gitumwo athia kere Hezekia ati ni egukua na kindugite ino igikihoya muno Ngai na Ngai akimiongerera matuko na nigetha undu uyu ukinyanire kana nigetha Ngai onanie tithiru ni amiongerera matuko ekiuga ni kwenda kuonio kimenyithia ati angikorwo Ngai ni anjigua na ni anyongerera matuko na ndwari ino ndikunjuraga ni kwenda Ngai anyonie kimenyithia na Isaia gicokia atiriri undu uria mwathani egukumenyithia naguo ati ni akuhingia uria akwirira ni uyu ukwenda kiruru githi na mbere makinya 10 kana gicoke na thutha ni tondu Ngai witu ni aheaga andu kimenyithia ritwa ri ithe witu rirogocwo na kio kiruru gicoka na thutha makinya 10
ni undu gituike kimenyithia giate mundu gwitwo Hezekia ndegukua na ni okerirwo matuko rito rithe witu rirogocwo ni ndiu ni undu riku cio wi mbere yaku ni ndiu ni undu riku cio urenda Ngai agwikira no ni nguigwa guthetha Ngai rucire rwa muthenya wa umuthi ni nguigwa kwira Ngai tuhe kimenyithia giate wi hamwe na ithwe thiini wa mawira maitu Ngai thiini wa undu uyu tureka Ngai tuhe kimenyithia Ngai wana heana imenyithia nyingi muno makiria ona riria Jesu arari guku riria Mesia arari guku ni aratuheire kimenyithia kia matuko ma muthia agitwira mungikona maundu maya makihanika mukamenya ati muthia wi hakuhi na gucoka kwa murio wa mundu kwi muromo-ini rito rithe witu rirogocwo Ngai witu ni aheanaga imenyithia akira nuhu atiriri naguo ni gukunegereria mukabu witagwo atia a rainbow mukungambura good ni gukunegereria a rainbow as a sign ati dika gukora ngini na ciana ciakwa na mai ringi rucini rwa muthenya wa umuthi Ngai we muthingu na we mutugi na we waragia hindi yo na imenyithia ona riu no waragia na imenyithia Ngai tuoni kimenyithia giatu hamwe na ithwe tuoni kimenyithia tutihotwo tuoni kimenyithia Jehova Ngai yete undu uyu tureka undu uyu twarika kuwika Ngai wi hamwe na ithwe kuri mutungatiri uhingurite kanitha muthenya wa umuthi Ngai arokuoni kimenyithia ati hamwe nawe kuri mundu wothe wirungura mugambo wakwa Moses mundu gwitu Musa riria thia gukura ciana cia Israeli ni aheagwo imenyithia nyingi muno makiria akerwo wiki o tondu nyorithie Ngai kuri menyekana ati twi hamwe nawe ona ithwe rucini ruru rwega Ngai ndugetikire Ngai gutuke ndugetikire muthamaki mwega tuthie muno utari uramenyithia andu ati ni ukoragwo wi hamwe na ithi thiini wa rito ria Jesu Kristo Ngai aromenyithia andu hamwe nawe thiini wa biacara yaku Ngai aromenyithia andu hamwe nawe thiini wa kihigo kiu giaku Ngai aromenyithia andu hamwe nawe Gideon thiini wa maandiko no akiuragia mwathani ni ngumenya atia undu ucio waiga niguo ngumenya atia gutiri undu murito ta kuriguo rucini rwa muthenya wa umuthi Ngai arokuhe kimenyithia rucini rwa muthenya wa umuthi Ngai arokuhe kimenyithia giati hamwe nawe thiini wa Kristo Jesu otore Hezekia aheirwo kimenyithia gia kuonania ati titheru ni egukorwa kihonio onawe Ngai witu arotuma kimenyithia kihanike thiini wa muturire waku wa kuonania ari hamwe nawe thiini wa Kristo Jesu ni tondu Ngai ucio wari kuo nowe wi kuo na nowe ugutura tene na tene rito riake rirogocwo rito riake rirwambarara otoria tuheire kimenyithia kia matuku ma tene kana kia muthia wa matuku agitwira maundu maya ni makahanika ni mukona ni mukaigwa andu makiuga nio Mesia waganu ni ukaingiha maundu macio mungikamona mukamenya ni kimenyithia gia gucoka kwa muru wa mundu ona riu no ekaga ona riu no agutwikira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu ni Ngai mwega ni Ngai mutugi na ni Ngai muthingu ona riu no tukumwihoka muno makiria ona riu no tukumwenda muno makiria ona riu no tukumubatara muno makiria sigirite ndaikanya tu cihande wega ta 11 ona riu ninguvataire ona riu vataire onewe ona riu ninguvataire ndiye na wakuhe mathina makwa ona riu ninguvataire ona riu vataire onewe ona riu ninguvataire ndiye na wakuhe mathina makwa ihinda ithiru ndakuhoire na ihoya tarĩrĩ Ngai
gukira urio ranjikire ona riu ningubataire ona riu bataire anewe ona riu ningubataire nire na wakuhe mathina makwa ona riu ningubataire ona riu bataire anewe ona riu ningubataire nire na wakuhe mathina makwa inderia urarituire nambara irandurira okire nangikuhoya ngai wakwa ukimioreria ihoko uria niwe muteithia wa ngoro yakwa ia naivata ringi ndukanogio nini ukohingie ona riu ningubataire ona riu bataire niwe ona riu ningubataire nire na wakuhe mathina makwa ona riu ningubataire ona riu bataire niwe ona riu ningubataire nire na wakuhe mathina makwa. Ndenge igitandaine twarite twarinenema naoire komete o hau kaige kuhe ibata riakwa twario. Asanti sana ruburu ni ruthaka muno makiria ngai ana gwika undu ugacoka kuri ukamwira nona ni uranjikiire undu ona riu ri no ngubataire ona riu we urahire wira ri no ngubataire ona riu we urahonirie ri no tugubataire niguo cirite wega thaa 11 cia rucini tube turogia itha gukore kwa Inooro FM muciĩ gutuginotana rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarũra Wanyũtũ na niĩ ngetwo Wanjirũ wa Fausto nĩ thereruka Monday. Oh yes, thaa 11 cia rucini. Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hora star 860 star 281 hash. Jehova ni uri hinya ni otaga mothe watamire njĩra iria-inĩ itune arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora nĩo maigagĩria mabataro mao we makĩria we ũrĩa ningĩtarĩria we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria ingĩkũiganania niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hora star 860 star 281 hash. Umatimboroa Pan Forest Kiaba Munyaka Huruma ya Mobi maili 4 huko guothe ni Eldoret Uasin Gishu County ayameitaga The Champions no wathikĩrĩria guothe nĩ ngemishia Inooro FM. Mbegũ cia mbembe cia Haraka WH
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Niguo kwamũkĩra rwĩmbo ndahoya rwa Shiro and thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 280 hash. Niguo kwamũkĩra rwĩmbo ndahoya rwa Shiro and thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 280 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Ekore mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri, ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ na container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩĩ gũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Ngai nĩ kũrĩndĩ wĩkaga ndũkagegia mbarĩ citũ watũronanie mwene kinyagia thũ ciakwa cigatigo ikĩũrania tĩri yũrĩa kinyire arĩa tĩana tũtionaga gĩkinyũkia kumbe rĩrĩa ndanyarire kandĩna thĩna we no ũnjũĩ rĩrĩa gũtarĩ mwĩhoko twarorwo na maitho mamwĩrĩ nĩũkoragwo kĩmenya ndũrĩ ũndũ kumaga thutha ona ũgabanga ihinda rĩaku rĩa ũka kũngetia ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie nĩremithia ciothe ngacihĩtũka ciotũmia twalumaga tũgatuĩka twakũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Nĩngenagio nĩ mũrutĩre waku wa wĩra wĩ wa mwanya wĩkĩrĩire mawoni ma andũ ũrũgaga mĩhaka ũgeka ũrĩa kwendo kegocithia twarakara twakena ũgeka wega ũrĩa kwenda akinyanĩria ithimi ciaku rekio nĩ kwa ithenya rĩaku we Ngai ũtũũro-inĩ ũyũ tondũ anyenderi ũru no kĩoĩ no aingĩ ũgekona na gĩko irumi ciothe ciagithĩtie hinya ũkanjoya na igũrũ waga gũkũra nĩkĩ ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie
Ihotithĩtie iria ciothe ngaciĩ tũgatarũe tondũ tũrĩa twanuma tũgatuĩka twa kũndathima tondũ ũrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Kengeri yombererio yokweta ngoro oyo kinyete handu akaigua tatangĩkinyũkia ndĩmwĩra nĩũhotago yũkagia mwĩyoko thekagia irĩma ciothe iria ciatũgĩtĩra hinya ruorũhũragerera nĩgatukaraĩtũka mũrimũ ũcio rĩ naguo ndũrĩ hinya igũrũ rĩaku mũritũragerera nĩkĩgeranio nĩkĩakirĩte na nĩgũkĩrĩngerenwa thutha wa kũhĩtũka wegete gwĩta kĩhoti tondũ nĩũhotithĩtie nĩgetha ciothe ngacihĩtũka tarũeni tũmwe tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩũhotithĩtie nĩgetha ciothe ngacihĩtũka tarũeni tũmwe tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Ngai nĩ kũrĩ ndĩ wĩkaga ndũkagegia mbarĩ citũ watũronanie mwene kinyagia thũ ciakwa cigatigo ikĩũrania tĩri yũrĩa kinyire arĩa atĩa tũtionaga gĩkinyũkia kumbe rĩrĩa ndanyarirĩka ndĩna thĩna we no njũĩ rĩrĩa gũtarĩ mwĩhoko twarorwo na maitho mamwĩrĩ nĩũkoragwo ũkĩmenya ndũrĩ ũndũ kumaga thutha ona ũgabanga ihinda rĩaku rĩa gũka kũng'etia. Ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩũhotithĩtie nĩgetha ciothe ngacihĩtũka tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Twagwĩta kĩhoti, we nĩwe wanatũhotithia, we nĩwe wanatũrũĩra mbara, we nĩwe wanatũhe gwĩtĩkĩrĩka, we nĩwe wanakiria tũno tũrĩa tũrokaga gũtũruma. Nĩ kũrĩ andũ ciro marokaga tu gũkũruma ũtamahĩtĩirie gũthũirwo na atarĩ kĩndũ mekĩire no nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho mũno makĩria tondũ nĩ arũgamanaga na ithuĩ na korwo nĩ kũrio harĩ rwĩmbo rwa Betty Bao rugaga atĩ korwo Ngai aroragia andũ itũra ũhoro wakwa nĩguo aingĩ itũ tũtingĩonerwo kanya ona korwo aroragia andũ a family aingĩ itũ tũtingĩrĩ arathime ona korwo aroragia kũrĩa ũrutaga wĩra aingĩ itũ tũtingĩrĩ arathime no nĩ tũgũtĩa Ngai mũno makĩria nĩ tondũ we ndaroraga maũndũ macio mothe we aroraga ngoro citũ agatwenda agatũrũĩrĩra agatũkirĩrĩria na agatũtwara gĩkĩro kĩu kĩngĩ tarĩa kĩrĩ goco mũno makĩria. Ameni ameni. Ngai nĩgetha oke akũrathime ndabataraga gũthiĩ kũhoya rũtha ndabataraga gũcerera mũndũ nĩgetha akĩmwĩre kana agacerera mũthamaki akamũria itũra rĩrĩ rĩa gwaku ndathime ũũ kana nginyĩrie wega wakwa ũũ. Ngai nĩwe wĩcagũragĩra ihinda rĩrĩa arona rĩagĩrĩire o mũndũ witũ. Nĩ ngũririkana he mũndũ wakĩrirwo arahũke owe kĩbarĩ gĩake na etware. Ngai ũyũ wonire mũthuri ũyũ na akĩmũririkana na akĩmwĩra oe kĩbarĩ gĩake na etware.
uyu niwe uteragwo ni mundu arabatara kurathima u na arabatara gukurathima na design ihana atia na arabatara gukurathima na ki muigana uhana atia thini wa ritwa riake tugacokia ngatho gukorwo turi muoyo muthi tugacokia ngatho gutwarahura twarahurire na favor yake irotwarana na ithwe favor yake irokorwo hamwe na ithwe Monday ya umuthi. Oh yes, kwa hida ritu kwa bakwa mukirathimo nigetha twarahura mundu na uri ungi na no tugushoka tuthome ndumire cianyu na baito ya thimu ni 0722 200 Good morning. Good morning, Inoro. Good morning. Good morning to you. Wadakora horero wadaisi. Kuriederubi. Familia minajau. Na familia mwori amefuri amwete. Na ndio babasa mwokiri atware iria ni gwandereruka. Niguo. Yamura. Asante sana, tunashukuru. Thank you so much. Good morning, Inoro. Good morning, Wajiru. Good morning, Ndirago. Ukare na Ndirago hapa mko kumasa na Kenya. Geithia wa kanwa hau. Ndageithika muno makiria mwana witu. Ngai amurathime ni kiugo kigane kiane gya kurathima rucini rwega. Amen. Yarahure pato ndagitari murithi wa Kanyara. Maina wa maguru na pita githina na mundu gwito akamano wa kirere matingia thayo na magena bikinda thime. Asante. Thank you so much. Good morning, Inoro. Guten Morgen wa Matogoro. Kukunyaga na kuno kwega. Kwena mbura. Mbura bado ndera kinya guku gucie no igukiura. Nduri gwado ni hindi marahaririria migunda. Niguo. Ni makihande mboco ya mweri wa 10 nigetha tukakene nginya kimiji gya kuria Dithemba. Ni ngetheria kariga hau. Ndagithika muno mwana witu. Rege kadi mara hore jaho mundu gwitwo titwasha mundu gwitwo Njoroge wake huyo na mundu gwitwo Maceria Mukuri na mundu uyu ungi gwitwo Akamandu na riso watu anaikaria hare uruko haraga thaje ndururi na muzee Mwangi Njogore. Atitibie wega na inyumo utibie wega mumira. Asante, muthenya mwega. Thank you so much. Negatho muno makiria thimu ingi cia muthia. Good morning, Inoro. Ni kwega muno murata witu. Yes. Asante sana, thank you so much. Ona rema tena bena gutwandikira gewa mwaro murathima muno makiria muthi ndumire ni nyingi muno makiria na no tuko tushishirora cicio othe no breda ya tobe tumamenyithie ni ciarikia kwihanda wega thaa 11 na dakika cigana na dakika 15 tumenyithie mathaa coke thome ndumire cicio othe mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyaniru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM ni ceceni hakuhĩ nawe. Asante, thank you so much. Mundu gwito good morning wa Karura githiria Wanjiru wa Fausto ndageithika ni wa Kamano wa Kirere arajire mitambo-ini Rausha Dr. Wakang'ara na Mugure wa Karuiro etagwo Mirimeria kure mwena wa Kirinyaga Gotea Wakang'ara UGW Tony wa TikTok Arahura Pastor Masi Dr. Paul Kifisha Dr. Wakang'ara UGW etagwo Michael Jogu wa Kibirigwe wa Karura wanyu to good morning Kavaro tu hamwe muno etagwo Boni wa Kavaro Serafina Kinyaji ukajira geibie aikari all the Andarugo ward na ukauga wiki no twamenyana mbere moko-ini ma Ngai amina
Gona mundu gwitwo Kanyi Dancer arauga arahura mzee Diang'ui na Dr. Wakang'ara, asante sana. Hello Monday. Uyu ni Mugiristi original wa Subukia hamwe muno thini wa mitambo kuma guko mwena wa Subukia kianda sana gathima. Thengi muno makiria. Good morning wakarwanyu tu penda nyinyi sana. Jitagwo wa Kiamara Egeithia wa Kamanu na Gujiri wa Generation Nyeri na Peter Mweha wa Hosana arahura wa Kang'ara. OGW Ruth wa Ebenezer tako Maken kwa mwana wa Baricho, amen and amen wakarura na nyina Elizabeth Mwathani arohorithia makube tako mzee Mwangi Jogo. Thank you so much. Aiwa Nyuto gitawar magogo na gasheri gake turi mitambo ini nyingi muno shiro. Ndika na thome githe tucia muthia gona mundu gwitwo Jaribe Barajira. Good morning Nyeri town, tumeweka volume yote. Salimia Mureithi, patron Mureithi wa Kang'ara agetwa Jaribe ba. Good morning niwire Kafugi wa Kajori. Good morning wakarura Diragwa farm Kosagana arahura patron James Mureithi wa Kang'ara na Maina wa Maguru twi hamwe muno. Na ndumiriri cianyu muthikiriria cikambiriria kana cigatuma twambiririe kiumia giathereruka wega tugakorwo tukimenya kiumia giki giothe kiugo tukuigua kwa nyimbo tukuthikiriria kwaraniria tukwaraniria gigukorwo kiri kirathimo kuri ithui. Thengi muno Kanyi Dancer ni warahukite wega tumukimia Yesu Kristo. Asante sana mundu gwitwo Mwarimu Jagon. Itwakwa na murata wito wetagwo Degwa wa Nyandarua Nyama Tamu Products wikore mwena wa Ruiru na ni SMS ya 22989. Stephen Kago ya kurathime. Michael Jogu nitogo kuonete na Elda Njeri wakore PCEA Jerusalem mwena wa Gilgil gaithia muno ashirika o the Jim Watinganga ya kurathime na gwike wega na roko hekiumia kiega. Ni dake na muno muthenya wa umuthi ni kwarahuka na kuona kiroko kege. Uyu ni mundu gwitwo Gigi wa Solai, asante sana. Onawe murata witu Dama wa Karatu gayaro kuonekanira Richo Jenga kuria Iraki Baghdad. Uwe na siku njema na baraka tele. Kuri murata witu Shiko wa Keno dukigaithanie Keno no kimere maikara mitambo ini ya 98.9 FM na Stephen Kago onawe gayaro kurathima na rogwika wega. Tugakiririkania muikari wa Korea flyover Korea Jafine na engineer na Mawingo na mwena wa Miharati na wa Johi na Olkalao na Nyahururu. Muthenya wa Jumatano muthenya wa 15th nitukite na jipange na view sasa. Kwa hivyo tigirira ni we yumiriria ugashemania na timu ya Inoro Odume na Aini aria tukuhaririria na makiria kwihotanira besha. Yes, ni gatho muno makiria kwa ihinda riri he maundu tukoragwo namo atari munyaka ukoragwo wari kurihira thogora rubutha kamuno makiria rwitagwo rwa mundu gwitwo Shirokei timu ya Kwenda kuneana karugendo kawetekio wetagirira ngayuto yago kare matuko maingi utari toro ugeciria ramiri yaku nekwira genwa goka kamwihoko gakanyigo kaigua kunoga notana kwa ngoro agakwaya na igoro ringi ahanginyete timonyaka ni thogora tenaire maitangihota kuonia twathe ngai agacihũmbĩra na thangahotana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icokiria ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku arutwo a Jesũ kwende mehingĩire kanyũmba-inĩ marigĩtwo megwĩka atĩa maike maitho ta makona oragani oria twana na ihingo itwĩhĩtĩire na itana twa Jehova kahotana agatũtua wĩira mwerũ ngĩthomeka ahanginyĩte timonyaka nĩ thogora tenaire maitangĩhota kuonia
gotonga gwitoro mbetie na Shokiria ine yodo na ninyoroku Ahanginyete Timonyaka Nema itange ota kunyenduade Ayaga siumbera nada Kaotanda Ishokiria ine yodo na ninyoroku Egide kwendo ninga ine kore sama Yango teida giano de meroreire Aga wokinya kore yango itenda wokinye Namo makombe makwaka mayori otonga Ingo siade ingo boga derema Ondo ambia aga tomo kinye Aga kinyete timonyaka nedogora Tenairema itange hota poniendo ande Gayana si upera nada kaotana Usharo roa tonga gwitoro mbetie nanie Shokiria ine yodo na ninyoroku Ere igoro rero rega kohingokera Kere onogete negweterera kihingio Yokariga nero nirema na nguraro Kere awahandanga yake horithie maita Yokerira matuko mothe okirereirie Kana welile kumenyana na mukuri Ahanginyete timonyaka nedogora Tenairema itange hota poniendo ande Gariaga si upera nada kaotana Usharo roa gotonga gwitoro mbetie nanie Shokiria ine yodo na ninyoroku Ahanginyete timonyaka nedogora Tenairema itange hota poniendo ande Gariaga si upera nada kaotana Usharo roa gotonga gwitoro mbetie nanie Shokiria ine yodo na ninyoroku Asante haha ginyete timunyaka neithogora naguo uhoro wigie gutonga kwa ruciu rwitu Robeti nanie riburutha kamuna makiria Evangelist Shirokei rugitikinyire wega ciarite wega thaa 11 na dakika 25 ni ngatho ni guthii na mbere na gutwandikira ni ngatho ni guikara mitambo-ini. Good morning githire wa Fausto Njerahurira Rachel Jega githenya wa Hilti wa Gasheri wa Almagogo munene mwai na Olive Kefa zitawugita wa Tarbo thegi muno makiria arahura OGW murithi wa Kangara Charity Muthoni maina wa Maguru. Good morning urajira hei githiria aikaria Kasarani Hunters Santon maji mazuri Jiru guko mwiki ageto maina wa Maguru. Good morning jathi mechanic tu hama muno guko Ruby's Flyover Njerahurira my mom akiwa Ndonyo Njeru Mukungi na Thuku Kiogo wa Magumu na Jose wa Computers kari kimushufi wa Gathabi. Good morning ukajira my sister de mitambo-ini muno makiria. Asante sana gatho ni ndumiriri ici ciothe turamukira guku ikirekariri ritu ria keri ria guthereruka Monday ino ya tariki 13. Thegi muno wa Kagori kuma kuria watuka ona he mundu ragikiuga Ngai atuhe hinya na Ngai atuhe ugi kiumia giki giothe tuhote guhotana bara iria ciothe tungicemania nacio Ngai arotuhitha. He murata wigwitwo Paul Mukurino wa M-Pesa wa kuria Kiarutara na ukageithia aria othe marutaga wira mwena-ini wa matatu ugagikiuga Mwangi uria umutwarite kuria Thika mumite Kiarutara ageithike Ngai amwike wega na tha cia rugendo. Kanyoro wa Tiboro wana wa Gasheri wa Armagogo amukira igeithi cia gitau wa Tarbo ona emurata witu ni twakuona ndumiriri yaku nguhi igatukinyira wega ya murata wi ha witagwo KK wa kuria Teto Nyeri muikari wa Teto nawe Ngai agwike wega. Felix Kiarie kuma kuria Gakuika Ndara mageithie muno muiro wa Miguru ni twakwira na ni twakena ni ndumiriri yaku geithania mwe kirati na rushini rwa kirathimo
kuri murata witå pastor wa Njohi thengio muno onawe mundu gwitwo Solomon Kimani wa nyina wa Dishon gatho gutwaranaga na ithuĩ every day kanyere wa muthuru wa thoko onawe J-Bull Junior kuma Korea Turimolo atutugiriganwa ni murata witå gwitwo Daniel Musioka wa Korea Mathioya onawe thuri wa engineer thank you so much kuma Korea muciĩ wa Munyuthika Susan wa Kanyenya-inĩ nĩ ũrĩte muno Susan tũrehoka wi mwega na ngatho njega na ngatho cia mwanya. Oh yes, arĩa mathĩte na mbere na kutwandĩkĩra nĩ ngatho mũno makĩria kwa ndagĩka ĩno cigarĩte ndagĩka iria tũcihande wega thaa 11:30 tũkorwo tũgethana na mũtungatĩri witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũigue kiugo kĩrĩa Ngai atũharĩrĩirie. Nikuoya na waya na gagayo karuta na thina ine pale ya guterera tugwe nibyo mihahuraga matio enijera no garu nayo tugerageria thina wairuka ugarura ugakiotwa woira dore wa matiri fugai dore wa matereria dore wa ikimoko kiondo ine gakora kirio theri no kamo irota borokebo kanego tugendo akuoga kora matire hoto dunioni mekorora kamuiro turature mahi tawandike madhani unengere musaruru kelie Israeli yakorire mandhukite magatu kya dhahabu magathondeka gisao kya ngombe makihoyage dore wa matiri fugai dore wa matereria dore wa ikimoko kiondo ine gakora kirio theri no kamuiro taborokebo kanego tugendo akuoga kora matire hoto dunioni mekorora bugweterera njĩra-inĩ ciaku na ndingĩkũhĩtia mwĩtereria rĩega nyama oire yake na ndũ ona ingĩkona ta waikara makunga idikoi makamada kana ekonyuithia maria majĩra-inĩ dore wa matiri fugai dore wa matereria dore wa ikimoko kiondo-inĩ gakora kirio theri no kamuiro taborokieguo konego tugendo akuoga kora matire hoto dunioni mekorora mwĩtaga rĩrĩa ngũbataire ũkandegera mato nogiũka ndũhĩngagwo nĩ ndumo na kana kĩrĩma ndĩaga na mbugio na kũrĩ mũthiro kahonokia ngũkindĩye gwaku mũhei kĩrĩa gĩbebataire etagwo Judy Masila ndũrĩ wa matirivo Ngai nĩ ũkaga na nĩ ũkaga gũtũteithia rĩtwa rĩaku rĩrokĩgoco we mũtũteithia rĩtwa rĩaku rĩrokĩambarara we wonaga ũhinyĩrĩrĩku witũ na ũkahiũha mũno na mĩtũkĩ gũtũteithia cihandĩte wega thaa 11 ĩkahĩtũkia ndagĩka 30 thaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana. Oh yes, ndagĩka-inĩ ĩno rĩ tũkorwo tũgethana na mũtungatĩri witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo na ũmũthĩ tũrahunjĩrio kuma kũ tũrahunjĩrio kuma kũrĩa mwena wa Kingdom Seekers okay Glorious kũrĩa mwena wa Kitengela ni Dr. Apostle Anthony Garuya tũkorwo tũgethana nake kwa ihinda rĩrĩ mwĩhoko witũ nĩ atĩ tũkorwo tũkĩmũnyitia. Good morning mũtungatĩri. Yeah, good morning. Mwathani akumia muno. Mwathani agocwo muno ĩ. Karibu sana gũkũ kwa Inoro. Asante sana. Ũgeithie wanjĩrũ twĩ nake, ũcoke ũgeithie mũthikĩrĩria, ũcoke tũnengererie kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Nagavita kurathime mwana Shiro. Amen, amen. Karibu sana. Ukoretwo muri akirathimo na Ngai amwĩte wega na mũhotanĩre. Amen.
Ndito arotora ikarĩtie ngoro cianyu na arotora arathimĩte Inoro kĩrĩgio gitũ ũrĩa guothe arũma egũkũ Kenya na nja wa Kenya. Niĩ njĩtagwo Apostle Dr. Garoia wa kanitha wa Kingdom Seekers Glorious kũrĩa Gĩtengera thutha wa Eastmart Supermarket. Kũndũ kũrĩa tũtungatagĩra Ngai na ndoka kwaranĩria na inyuĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Na kĩũria kĩnene ndĩrenda yũrie no waiya mwana. Tunikio message ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ no waiya mwana. Tukirona kiugo gĩkĩ kĩa Ngai twenda tũrore thĩinĩ wa athamaki wa mbere 3 ũrutie mwari wa 16 nginya mwari wa 28 no ndigũgĩthoma gĩothe na tondũ rũgano rũrũ nĩ tũrũĩ andũ a Ngai. Ndĩrauga gũgĩkorwo na atumia erĩ na atumia erĩ marĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe na makomaga ũrĩrĩ ũmwe na maikaranĩtie hamwe na matũrĩte marĩ arata. No nĩ gwakinyire ũmwe mũtumia agĩkomera mwana wake. Yakorire mwana wake nĩ mũkuũ agĩũkĩra akĩiya mwana wa mũtumia ũrĩa ũngĩ. Rĩrĩire mwana wa mũtumia ũcio ũngĩ marĩkia gũkĩra mũtumia ũyũ arora kana karĩa gakuũ akĩona kana gaka ti gakwa. Akĩona rĩrĩ tirigithathi rĩakwa. Na hĩndĩ ĩyo nĩ tirigithathi rĩake agĩkora mũthamaki akĩmwĩra mũthamaki ndarora mwana ũyũ ũkuĩte ti mwana wakwa. Na hau nĩho ndĩaugire kuga no waiya mwana. Mũrata wakwa mũrata wa Mwathani ngenda kwaria ndĩrenda kwarĩria ngoro cia athuri atumia anake na airĩtu athĩnjĩri ona bũrũri witũ harĩa ũkinyĩte. Nĩ tondũ ona tũkĩambia mwaka ũyũ na tũkĩambia kĩmera gĩthiangĩte bũrũri witũ arĩ na mwana no rĩu ndũrĩ na mwana. Mũtungatĩri ũrathikĩrĩria arĩ na mwana no rĩu ndarĩ na mwana. Ndĩrenda kũmina atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndĩrenda kwarĩria ngoro ĩrĩa ĩraigua yũrĩtwo nĩ hinya yacũthĩrĩria kĩrathimo kĩrĩ nakĩo akona kĩrathimo gĩakwa nĩ kĩairwo. Arora mũtũrĩre wake akona nĩaiyĩirwo mũtũrĩre wake. Nĩ kũrĩ mambĩrĩirie wega mwaka wa 2025 na makĩrathĩrwo na makĩrĩrwo maũndũ mega. Andũ na thĩrwo na kwĩrĩrwo maũndũ mega. Mũtũrĩre wao nĩ wambĩrĩirie wega. Mũtũrĩre wao nĩ wambĩrĩirie na kĩrĩgĩrĩro. No gũtathiĩte magĩkora mwana nĩ mũiye na kĩrĩa kĩ mũtũrĩre-inĩ wao nĩ gĩkuũ kĩmagĩteire hinya. Mũrata wakwa mũrata wa Mwathani ndĩrenda gũkwĩra atĩa. Ndĩrenda gũkwĩra ũtanamba gũkua ngoro amba ũhingũke maitho ma kĩroho tondũ mwana waku ti gũkua akuĩte. Mwana waku nĩ kũiywo irĩtwo. Mũtumia ũyũ agĩũkĩra nĩ tondũ nĩ ahĩtĩtwo nĩ toro. O tũrĩa niĩ nawe tũrahĩtirwo nĩ toro tũrakora irathimo ciitũ nĩ biũ. Tũrakora mĩtũrĩre itũ nĩ mĩiye. Tũrakora kĩoneki gitũ nĩ kĩiye. Ũiya wakwa tũrakomire bũrũri witũ wĩna thayũ ũgĩũkĩra bũrũri witũ gĩkeno nĩ kĩiye. Tũratigire kanitha wa Ngai wĩna thayũ ũgĩũkĩra gĩkeno gitũ kĩiye. Mũtumia ũyũ agĩcaya. Mũtumia ũyũ akĩgirĩka akĩrora akiuga gĩkĩ ti kĩhiko gĩakwa. Ũyũ ti mũtũrĩre wakwa. Ũyũ ti ũgima wakwa wa mwĩrĩ. Ũyũ gĩkĩ tikĩo kĩarĩ kĩrathimo gĩakwa. Agĩcakaya na akĩrĩra agĩkora mũthamaki akĩra mũthamaki ũyũ ti mwana wakwa. Tũrenda kuga atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩ Inoro rũcinĩ tũrenda gũthengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki tuge ũyũ ti mũtũrĩre witũ. Mũtũrĩre wa kansa, mũtũrĩre wa maithori, mũtũrĩre wa ruo, mũtũrĩre wa kĩeha, mũtũrĩre wa gũcakaya. Nĩ twarega ũyũ tiguo mũtũrĩre witũ. Mũtũrĩre witũ ti wa maithori. Mũtũrĩre witũ ti wa kĩeha. Mũtũrĩre witũ ti wa ruo. Mũrata wakwa mũrata wa Mwathani rĩrĩa wokĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ o ta ũrĩa tũkĩraga hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũkaingĩra Inoro rũcinĩ nĩgetha tũheo kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko. Wakira ũguo ũkauga aca ũyũ ti mũtũrĩre wakwa. Ũyũ ti mwĩrĩ wakwa. Ũyũ tiguo ndendaga. Ũyũ ti ũgima wakwa wa mwĩrĩ. Ũyũ tiguo wĩra ndendaga. Ũyũ tiyo biacara ndarutaga. Biacara yakwa nĩnjire. Hihi-rĩ no waiya mwana. Hihi-rĩ no waiya kĩrathimo kĩrĩa Ngai witũ atũrehete. Mũrata wakwa mũrata wa Mwathani ndĩrenda kwaranĩria nawe ciugo ici.
renda kwaranĩria na ngoro yaku ũkĩra hau ũrĩ ũtige kũrĩra tiga gũcakaya kĩrathimo gĩaku ti gũkua gĩkuĩte nĩ kũiywo kĩiyĩtwo nĩ gũcenjanĩrio cenjanĩirwo o rĩrĩa ũrakomire toro ndoka gũkwĩra nĩ ihinda rĩa gũkĩra na warĩkia gũkĩra-rĩ ndũkarĩre rĩngĩ na ndũgacakae rĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku mũtumia ũcio akĩrora mwana hĩndĩ ena kĩgirĩko hĩndĩ ena ruo hĩndĩ ena maithori akĩambia kuomboreza mwana wake no arora mwana ũyũ-rĩ kiugo ũyũ ti mwana wakwa aca mwana wakwa nĩ kũiywo iyĩtwo mũrata wa Mwathani ũkĩra hau ũragirĩkĩra ũkĩra hau ũracakaĩra ũkĩra hau ũraomborezera mũtũrĩre waku ũcio mũtũrĩre waku ndũkuĩte nĩndoka gũkwĩra rĩngĩ mũtũrĩre waku ndũkuĩte ũcio tiguo mũico waku ũcio tiguo mũico wa ciana ciaku ũcio tiguo mũthia wa mũtũrĩre waku ona angĩkorwo kĩhiko nĩ kĩrathirire na wikendi ũcio tiguo mũico waku ona angĩkorwo ndũrĩhĩte nyũmba ũcio tiguo mũico waku ona angĩkorwo ndũrĩ ũrĩa ũgwĩka igũrũ rĩa ciana ciaku ũcio tiguo mũtũrĩre waku ũcio tiguo nĩ gũcenjanĩrio ya kwamba mwana waku ndakuĩte ndũgwaria mwana rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndũmanĩiaga mwana mũtumia ũyũ irio nĩ mũrata wake angĩkorwo mũrata waku no agwĩkĩre ruo-inĩ no agwĩkĩre maithori-inĩ no agwĩkĩre gũcakaya-inĩ no agwĩkĩre kĩeha-inĩ no thikĩrĩria ũtanakua ngoro thikĩrĩria ũtanaomboreza ũcio tiguo mũtũrĩre waku nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ kũrĩ na mwĩhoko mũtumia ũcio agĩũka akiuga aca niĩ nĩnjũĩ mwana wakwa nĩ kũiywo iyĩtwo na kĩndũ gĩa kũiywo no gĩcokio na kĩndũ gĩa kũiywo no gĩkinyĩrĩke rĩngĩ na kĩndũ gĩa kũiywo no kĩgwatĩrwo rĩngĩ na kĩndũ gĩa kũiywo no ũkĩrikange rĩngĩ mũndũ wa Ngai ndĩrenda kuga atĩa we ũiyĩirwo mũtũrĩre ũkaiyĩrwo gĩkeno ũkaiyĩrwo thayũ ũkaiyĩrwo thiri ũkaiyĩrwo thayũ waku reke rũcinĩ rwa ũmũthĩ marĩa hothe ũratũthikĩrĩria na reke mathaa marĩa o nja wa bũrũri ũratũthikĩrĩria reke ngwĩre kwamba kĩu ti gĩkĩo gĩkuũ gĩaku nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ kũrĩ na kũgĩa na mwĩhoko mũtumia ũcio akĩrora mũthamaki akĩĩra mũthamaki please ndagũthaitha reke mwana ũyũ atũre muoyo reke mwana ũyũ ona kaba ikare na mũtumia ũyũ tondũ niĩ nĩ ndarĩkia kũmenya mwana wakwa nĩ kũiywo iyĩtwo no ti gũkua gũkuĩte nĩ twarega gũikara hema-inĩ ya kũgirĩka na gũcakaĩka ngĩthiĩ gũkũhoera rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũrata wakwa mũrata wa Mwathani nenda ume hau gĩcoroko-inĩ nenda ume hau ha kũgirĩka nenda ume hau ha kwĩmena nenda ume hau ha kwĩnyarara nenda ume hau ha kwĩyagĩra kĩene mwana nĩ kũiywo iyĩtwo mwana waku ndakuĩte na mũndũ kĩndũ gĩothe kĩanaiywo nĩ kũrĩ grace ya kũrikava thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrata wakwa mũrata wa Mwathani ndĩrenda tũhoe nĩgetha twĩtĩkanĩrie tondũ mũtumia ũyũ kĩrekire athiĩ he Sulaimani akĩmwĩra niĩ nĩ njũĩ mwana wakwa ndakuĩte niĩ nĩ njũĩ kĩoneki gĩaku gĩtikuĩte nĩ njũĩ rũcio rwaku rũtikuĩte no kũiywo rũiyĩtwo no nĩ njũĩ nĩ ũkũhota kũrikava no nĩ njũĩ nĩ ũkũhota kwamũkĩra reke tũhoe na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũgwĩka maũndũ mega na nĩ agũgwĩka maũndũ motugi na nĩ akũriũkia na nĩ agũkũnengera kĩrĩa gĩ gĩaku tondũ gĩtikuĩte ma nĩ kũiywo kĩiyĩtwo thayũ waku ona ũrathikĩrĩria wĩ njera ona ũrathikĩrĩria wĩ kũrĩa ũrĩ ndĩrenda gũkwĩra ciugo ici atĩ Ngai witũ nĩ aratua cira na kĩhoto nakĩo kĩrathimo gĩaku kana mwana waku nĩ aracoka moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu reke tũhoe na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũgwĩka maũndũ mega na maũndũ motugi nĩ tondũ nĩ mũthingu mũthamaki wa riri wa gũtĩo na gũcokerio ngatho na kwambarario we watũheire kĩgongona kĩa Inooro FM nĩgetha tũgatũngana haha Jehova kĩgongona-inĩ gĩa theru waku Mwathani ndĩrarĩria aciari marathikĩrĩria ndĩrarĩria Ngai athuri na atumia ndĩrarĩria bũrũri witũ Mwathani ndĩrarĩria arĩa makinyĩte mũthia nĩ tondũ wa bũrũri harĩa ũkinyĩte tondũ cioneki ciothe cia bũrũri witũ tondũ kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria Mwathani nĩ kĩiye na angĩ nĩ kuomboreza maraomboreza no watwĩra Jehova
nake muthamaki agĩtua cira na kĩhoto, na rĩkia gũtua cira na kĩhoto agĩcokeria mũtumia ũyũ mwana. Ndagũthaitha Mwathani, narĩ korwo wacokeria mũtumia ũyũ mwana, narĩ korwo Ngai warora bũrũri wa Kenya kũhetũkĩra Inooro rũcinĩ rwa ũmũthĩ, gaturume ka ũthingu, mũthamaki wa riri, mũthamaki wa gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo, haha hothe tũtete kĩrĩgĩrĩro, haha tũtete mwĩhoko. Ũri Mwathani, ona harĩa bũrũri witũ ũiyĩtwo no ũgũcoka moko-inĩ maitũ, ona harĩa kanitha ũiyĩtwo no ũgũcoka moko-inĩ maitũ, ona harĩa irathimo ciiyĩtwo no igũcoka moko-inĩ maitũ, ona harĩa thayũ ũiyĩtwo Ngai no ũgũcoka moko-inĩ maitũ. Ũndũ ũcio nĩ ndaneana mwĩthikĩrĩria witũ, Jehova etĩkĩra kũmũtuĩra cira na kĩhoto, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru, na watua cira na kĩhoto nĩ ũmũcokagĩria mwana, ona ithuĩ nĩ ũgũtũcokeria ciana, arĩcio kĩrathimo na kĩĩrĩgĩrĩro gitũ na ũhonio witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mwarĩ wa arĩa ithe witũ aya matoyaga platform na kwambararia kĩgongona rũcinĩ, ona o Ngai nĩ ũmoĩ gũkĩra ũrĩa tũmoĩ, ona atongoria othe a Inooro Mwathani, Mwathani na Royal Media harĩa hothe arũma, nĩ tondũ nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao. Nĩ ndagũthaitha na mwĩroreri mwĩthikĩrĩria witũ, wĩtĩkĩre Jehova gũtũtuĩra cira na kĩhoto, na nĩgetha Mwathani ũtũcokerie mwana witũ ũrĩa waiyĩtwo, tondũ nĩ tũĩ ũndũ ũmwe, mwana ti gũkua akuĩte, nĩ kũiywo aiyĩtwo, na kĩndũ gĩothe kĩanaiywo no gĩcoka moko-inĩ maitũ. Nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho na twarĩria mũthenya wa mũthĩ arĩa maraumagara magĩetha ũboco wa mũthenya, reke matũngane na mwana wao, reke matũngane na kĩrathimo kĩao, tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ twamarathimĩra wiki ĩno yothe, matũngie mũnyaka, matũngie kĩrathimo nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, na nĩ tondũ wĩ mũthingu na nĩ wagĩrĩire, na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesũ Kristo na wa Roho Mũtheru wa nĩkĩo twahoya na twacoka. Amen and amen. Thengi mũno mũtungatĩri, Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Amen. Nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria wĩ hau waigua rathimo nĩ ciugo icio na angĩenda gũkwarĩria ngĩkwarĩria kũhĩtũkĩra namba ĩrĩkũ? Namba yakwa nĩ 7 kĩbũgũ 1 8 2 kĩbũgũ, na gĩthũngũ nĩ 710 180 200. Thengi mũno, nĩ ngatho. Ngai aromũrathime na mwana ndakuĩte. Asante. Amen. Thank you. Amen. Thank you. God bless you. Amen. Asante sana. Nĩ ngatho. 0710 180 200 ndaigua tathinuka akiheana namba. Namba yake nĩ 0710 180 200. Mwana ndakuĩte. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko mũnene mũno makĩria atĩ mwana ndakuĩte, nĩ kũiywo aiyĩtwo na no acokio. Ngai arotũcokerie maũndũ maitũ, amen, marĩa mothe maiyĩtwo, amen, thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Nĩ thaa 11 kahĩtũkia ndagĩka oro 45, ũguo nĩ kuga ciatigĩrĩ ndagĩka 15 cihande wega thinacara. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda, nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM. Mbegũ cia Amen. Thank you so much. Asante sana. Ciugo cia mũtungatĩri mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ciahutie na njĩra nene mũno makĩria. Ngũciria akĩarĩria ndũrĩ na nĩ akwaragĩria. Kũrĩ maũndũ monekaga ta mathirire, ta makuire, ta mariganĩire, no nĩ atwĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twĩgirie maithori nĩguo amu mwana ndakuĩte. Ciruko indo cianaga ta ciakuire, atĩ indo icio ti gũkua cikuĩte, aca, na tondũ Ngai nĩ atuaga cira na kĩhoto, no ndahakagwo na ciugo, apana, arotũiguĩra tha. Suraimani kigerio gĩkĩ kĩa mbere gĩatumia rĩ marehani
agĩkua akĩiyaga ũcio kĩrĩa rĩtoro ndĩna kana menyagĩrĩra ndĩna kana ngitagĩra ũciangĩũka kũgeria kuya Ngai ndetera uge nĩ gakwa kĩheo gĩkĩ Ngai waire nĩko kana ngitagĩra anaka mũndũ nĩ karĩruo rĩrĩa gwĩciria mũndũ no akaire agĩũkĩra tukũ nĩ gwakokithie agĩkora kana nĩ gacenjanie nĩgũkumia ũrĩa marĩ nyũmba ĩmwe kĩrĩa gĩkũnyariraga mũkĩona kĩo ndĩna kana menyagĩrĩra ndĩna kana ngitagĩra mũici angĩũka kũgeria kuya Ngai ndetera uge nĩ gakwa kĩheo gĩkĩ Ngai waire nĩko kana ngitagĩra Uraimania korirwo nĩ ũũgĩ wa gũteithũra macira mothe ĩrĩa marehanire agĩthikĩrĩria Ngai mũtui cira ndũke ũtuoyũ oigaga ũyũ rĩmwe nĩ wakwa ũrĩ wa Suraimani ndũrute wĩra ndĩna kana menyagĩrĩra ndĩna kana ngitagĩra mũici angĩũka kũgeria kuya Ngai ndetera uge nĩ gakwa kĩheo gĩkĩ Ngai waire nĩko kana ngitagĩra mũtumia mwene mwanawe nĩoĩ kũrinda mĩario itangĩaria mĩingĩ tondũ nĩnjũĩ mwana nĩ wakwa atiũragĩte mwana wakwa rĩ muoyo ũrĩa ũtarĩ mwene mwana akiuga nĩũragwo mwene mwana akiuga mũnengerei ndĩna kana menyagĩrĩra ndĩna kana ngitagĩra mũici angĩũka kũgeria kuya Ngai ndetera uge nĩ gakwa kĩheo gĩkĩ Ngai waire nĩko kana ngitagĩra Ngai we ũwete rĩtarĩ thũ nyingĩ menyagĩrĩra o ta ũrĩa kwĩiraga twana tondũ watho nyingĩ cimĩikaragia kĩheo gĩkĩ gĩkwanĩkana na karĩ thũ nyingĩ ciendaga kuya ndĩna kana menyagĩrĩra ndĩna kana ngitagĩra mũici angĩũka kũgeria kuya Ngai ndetera uge nĩ gakwa kĩheo gĩkĩ Ngai waire nĩko kana ngitagĩra ndĩna kana menyagĩrĩra ndĩna kana ngitagĩra mũici angĩũka kũgeria kuya Ngai ndetera uge nĩ gakwa kĩheo gĩkĩ Ngai waire nĩko kana ngitagĩra
asante sana Ngai arogitira twana tuitũ tuothe thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amina. Kiuga tuheire arokigitira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arokihitha tondu mucukani ethaga njĩra ciothe cia kũhurunja na kũraga gĩkeno kĩa mũndũ, na rĩrĩa kana gaku gagĩtuĩka gagũkĩiywo kana gagũkĩanangĩka, mũndũ nĩ akoragwo na ruo rũingĩ mũno na kĩeha kĩingĩ. Ngai arotũhithia, Ngai arotũhithĩra irathimo citũ. Amen. Amen, amen. Thank you kuri ndore themo thite na bena gutwandikira tutigite ndeka nini muno makiria nigetha tukorwo tukirikia tabarĩra ya mũthenya wa umuthi. Njoroge Gwandaru ni ngatho muno makiri wa People's House of Worship Reverend Njoroge Gwandaru rajira twi hamwe muno na family ya Rebecca Gwandaru Geitheke, Baba Njau ni ndamuona, Michael Njogu ni ndamuona, Kariuki Mushufi wa Gathambi ni ndamuona, Mzee Mwangi Njogu araiga amen. Kire giothe kĩairu gĩcokio. Mwarimu Njagoni oi kwerwo acha mwana witu. Aya mundu witu aretwo atia John Negithinya kuma kure mwana wa Hilti Geitheke, Patrick Makanika Geitheke. Okay. Gomuthi bari ya Maria ri. Kristo tuigwire tha. Marathimo muno matongoretio ni murato witu mwarimu Jagon, Helen Magnesius, Maina wa Maguru. Thank you so much. Dona mundu ngiura njire mitambo-ini. Good morning wa Karura Shiro, Islini well tuned githiria ndothe akisima Kibathi Nyahururu. Ni ngatho muno makire kuma kure mwana wa Isri mundu gwitwo Rachel Jega kuma Iraq Baghdad. Amesalimia wewe ndageithika Rachel na Kimotho Lefty. Wote wamesalimia wewe. Evangelist Simon amesalimia wewe. Begi muno Evangelist. Tunashukuru. Na tugothie na mbere na gucokia ngatho tondu kiumia no gicacana giki na ni twakena muno mundu gwitwo atokate murato uyu witu chaplain John Jage kuma kura Faith Based Rehabilitation Center ni atugeithia kiroko kia umuthi na tugakigeithika muno murata witu wa kuma kura AIPCA Kiambu Diocese. Thegi muno mutungatiri Bishop Wandere, asanti sana, tumeshukuru. Nituona murata wetagwo Gama wa Biroi akigeithia mami wa wetagwo nyina wa Karoki wa Biroi, aikaria Kuria wetagwo Gafuya ni mageithike. JM Menge, asanti sana, mushi wa Totally Molo, Nguge K Mattresses ona ewe mitambo-ini, tukamukira geithisha theuri wa engineer Reverend Njoroge Gwandaru wa People's House of Worship Kagio. Bwana asifiwe. Thegi muno dereva thagia wake Enjoy Top gari KCH 205A ya Nigel Sako mitambo-ini onae wakagori kuma kore watu kagatho cia mwanya tukamukira icio geithi na Alice Maji Mingi ametusalimia sana. Ona Gitawar Magogo na Gasheri nitwacokia gatho geithi ne nyingi guku gwa 22989. Joy kuma kore Mathioya, asanti sana, ni twaranite na ithuĩ wega. Zablon Jogona ona Ngai aroko he ihinda riega. Ni ndona muratongi hahara gitugeithia tagwo Olivia Kefas na Wadura wa Kagema. Tinda thayo othe magithike muno makiria. Ndirora thaa citongona ciatigire ndagika 5 tu tukorwo tukiumagara ndugana kiuka muthenya wa umuthi Shiro witu winakio. Kiugo tuguthoma kuma ibuku ria na thengi muno patron berebere ni undu wa gututumira kiugo ya kuhingura kiumia giki ya kuhinga tabarira itu ni kuma ibuku ria Koherethu kenda Koherethu kenda 16. Koherethu kenda mwari wa 16 twakinya hau. Ni mwageithio muno ni Shiro wa Goco. Tuthoma kiugo kirauga atiriri, ngukiuga ati ugi ni mwega kwihinya ona gutuika ati ugi wa mundu muthini ni unyararagwo na ngiuga undu na angiuga undu nduthikagiririo. Ngukiuga ati ugi ni mwega kwihinya ona gutuika ati ugi wa mundu muthini ni unyararagwo na nduiguagwo ndathikagiririo. Ngai arotutongia ni mawitagwo kuhuthania. Ngakurora ngakuhuthia ngahuthia uria ungiuga. Ngai arotuiguira tha. Kristo arotuiguira tha. Kuirana uirano. Oh yes.
no ko wi muingi muno gatagati-inĩ ka gaitu Kristo ro tuiguagira tha mahinda mothe nima ni thank you so much ni twashokia ngatho thinacara riu itigaritio ndagika 4 tu twakena muno tabarira ya muthenya wa umuthi kuma thaa 10 cia rucini tutakorwo na muthikiriria witu na riu turakenda gukimutigira mucii uyu na Jeff na Nyoks Nyokafia kwa muthi Jeff alone. Muthi ni Jeff aragutereba akiwa peke yake na akeshiro mwena uria wa digital. Yes. Ithika Jeff. Dina uru Wanjiro. Kwero atia? Kwagirite. Andi na uru muhana wa Karura. Very nice. Kuhana atia wa Karura. Good morning. Wa Karura ndiramunirie ma MC makuria kwao. Yes. Na kiria araheirwo araria wiki. Ona ndigwiciria hari undu maramwirire tondu ona araukire akinyuaga kahua gaka kagoro. Akarua ndona tuhe icio. Dana kwira undu. Na muthi ni aronekana emotional niki guthire munene. Are you okay? Very okay. Oh, very good. Ira turari ku. Monday. On Monday. Maundu makwambiriria kurehe githina kidogo. Monday. Ade ya Wakarura ri. Ikoragwo etari njega. Ndihananaga na ta yaku. Riu ri. Ira turari kanitha wetagwo Christian Community of Pentecostal Church of Mercy Kagondo-ini. Okay. Kwa muthuri wetagwo Bishop Francis Mirengo Kimani. Ni anko ya muthuri wetagwo AMG. Niko turagetirire rero ngugeithie sana. Twageithika. Mwena wa Karura. Twacamukira. Riu mugitinde wega. Thank you muno Jeff. Na mukirathimo muno mugena wiki njega. Bye bye, God bless you. Bye bye, God bless. Thank you.